Good, thank you muno mwiroreri witũ na ũgeithĩke harĩa hothe ũrĩ. Nĩ rĩakinya ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra Inooro rũcinĩ, na tũrarĩrĩria ũhoro wa wonjoria na ũteti. Niĩ ndirĩ mwonjoria na ndirĩ mũteti. Maũndũ macio merĩ ndingĩtaũkwo nĩmo mũno itarehete mũndũ ũramenya kana wĩna ũmenyo kũngĩra, na nĩkĩo njarĩtie mũthuri ũgwĩtwo Julius Kamau, nĩ mũhũri biacara, nĩ mwonjoria kũrĩa Ruiru, oke twaranĩrie maũndũ matiganĩte. Nawe wĩ hau mwĩroreri ũkandeithia mũno mũno na ciũria iria ũtũmaga ũndũ ũmwe na mawoni maku kũhĩtũkĩra 22488 nĩgetha ũhoro ũkagĩra, ndeto ĩkamata wega na ndeto ĩgakorwo ĩgĩtwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Itemi rĩaku nĩ rĩa bata mũno na nĩ ndĩrĩtĩĩte. Julius Kamau, geithĩka mũno ngarana rũcinĩ. Ĩĩ, ngarana ndageithĩka mũno. Ruiru nĩ kwega? Ruiru nĩ kwega. Ngwĩrĩga tũtathuranĩte. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo twaragĩria ũrĩa tũrĩa tũtanyĩte. Rĩu rĩ, nĩ twagĩthuranire. Gũthurana nĩ twagĩthuranire, na ngwĩciria ngĩrora ũhoro wa mawĩra ta Ruiru rĩ, ta Rainbow Resort, ngwĩciria andũ mambĩrĩrie gũcoka. O wĩra nĩ ũracoka. Ĩĩ, andũ mambĩrĩrie gũcoka, nĩ ũkuona kĩro. Kĩro nĩ kĩrambĩrĩria kumĩra. Na ũkona andũ maigana ũna nĩ moka na bamĩrĩ ciao, na magakĩambĩrĩria gũtabarĩrwo. Anga good. Thutha wa ithurano ici rĩ, nĩ ũrona ta wendi wa ũrĩa hihi mũngĩendire tarĩ guo kũrathire, kana kwĩna tũndũ tũrarehe wagagu? Ndigwĩciria kwĩna wagagu tiga kaguoya kanini keho, no nĩ ndĩrona nĩ gegũthira, tondũ mũtongoria augire atĩrĩrĩ, macio ti maitũ, inyuĩ rutai biacara, ke tũrũe na kũu igũrũ na inyuĩ mũrũe na gũkũ thĩ. Inyuĩ hũrai biacara, ũteti mũtigĩre ateti. Ũteti tũtigĩre ateti, tũhũre biacara ithuĩ, nĩ mekũrora wĩra ũcio. Nĩguo mũrĩ ta hũri biacara mwĩna matanya marĩkũ? Mũno ngĩrora kũndũ ta Kiambu, tondũ ndikũrora na gũkũ ũngĩ ndiũra no ta gwitũ rĩ, nĩ ndarĩ mũcemanio-inĩ wa kwĩhĩtithio igongona-inĩ rĩa Waititũ, na ngĩigua ciugo iria arauga nĩ igũtũteithia mũno hau thutha-inĩ, tondũ ndonire nĩ arenda kũnyita angorwo nĩ anake kwamba kũmanyita, amwe augire nginya nĩ ekũmacaria mangĩgĩa ngũrwe, na ngorwo au magĩgĩa ngũrwe, na naigua ona popu nĩ yakĩka ũrĩa nĩ yakĩgĩa raithi, na ũhoro wa iria nĩ ndaiguire aria ũhoro wa iria mũno, na ngĩona maũndũ macio nĩ megũtũhutia na nĩ megũtũteithĩrĩria. Na agĩcoka akiuga ũhoro wa barabara iria ikoragwo itũthumbũrĩte mũno, nĩ ekũrora one atĩ access ciothe ta barabara ĩyo ya kwanja ya kũingĩra Rainbow Resort nĩ ĩgũthondekwo, na barabara ciothe iria ciraingĩra kũu thĩinĩ, icagi-inĩ, matũũra-inĩ, kũrĩa atangĩhota gũgwĩkĩra rami nĩ egwĩkĩra maramu. Na ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega. Na ũhoro ũcio nĩ ũratũkenia mũno. Kũrĩ ta andũ a biacara. Kũrĩ andũ a biacara nĩkĩo nĩkĩo tũkenagia, tondũ andũ mekũhota kumĩra na kũingĩra, kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Andũ aingĩ a biacara mũkayaga license. Namo ma license ndũĩ no maingĩ, na o akĩaria o igongona-inĩ rĩu rĩaugire atĩrĩrĩ, nĩ ekũrora ũhoro wa ma license maitũ nĩguo arore kana he ũndũ angĩtwĩkĩra nĩguo tũhote kũruta biacara tũtarĩ na kĩeha na waganu, na ũtekũrĩha atĩ tarĩ kwĩyũraga, tarĩ kũninwo, tarĩ kũninwo biũ. Nĩ ekũmarora. Mũngĩenda harorwo atĩa rĩu tawe we mwenyewe, tondũ ũkĩrĩ mwonjoria, nĩ kĩ ũngĩenda kĩeherio kana kĩongererwo kana kĩrutarutwo? Ndingĩenda kĩndũ kĩohori, kĩndũ kĩrutwo mũno, ingĩenda kĩndũ kĩnyihanyihio, tondũ no iguo kĩndũ kĩrĩ na bata wakĩo, na kĩrĩa gĩtũmaga mauge tũkorwo twĩna certificate ĩyo, no nĩ ngwenda ciothe ikoragwo ciĩ kĩndũ kĩmwe inyitithanĩtio, handũ ha gũkorwo rĩu twĩna njeherera nyingĩ, kwĩ njeherera nyingĩ ciothe no iragĩa na kĩrĩa na maũndũ mangĩ marongerera cost. No angĩkorwo magoti macio mothe nĩ mekwaga kũnyitithanio, angorwo nĩ magoti ma kanjũ magakorwo me kĩndũ kĩmwe, tũgakorwo tũraruta igoti rĩrĩ rĩmwe rĩa mbeca imwe, handũ tũgũkorwo tũraruta tũkaruta mbeca cia health, tukaruta ningĩ cia fire and safety, magoti ta macio ũguo, no rĩu mangĩnyitio kĩndũ kĩmwe ona megũkĩnyihanyiha. No ndũ kũu nĩkuo thirikari ĩkĩrutaga mbeca ngarana. No gwĩrutaga mbeca ĩ, no maigua na ithuĩ no ithuĩ no tũramekora, no tũrakĩmanengera mbeca ingĩ, tondũ rĩrĩa tũrathondeka wĩra ũkaneneha rĩ, no tũramarutĩra mbeca ingĩ cia pay as you earn na VAT, koguo no tũramarĩha na njĩra ĩngĩ. Nĩguo kũrĩ andũ mareciragia bũrũri nĩ ũkũgĩa ngahĩha thutha wa gĩthurano, na magatũmwo mũno kuma mabũrũri ma na nja, na we ũmwe wa andũ arĩa maikaraga nja ya bũrũri mũno, metereire ngahĩha cioneke nĩgetha athũngũ matigoke gũkũ, gũtikagĩe na atarii agendi na biacara ya kwĩkĩrĩra mũthemba ũcio. Hau ũngiuga atĩa? Niĩ ndĩ mũhũri wa biacara wa Rainbow Resort rĩ, nĩ tuge nĩ ndaiguaga na mũhuhuo wa na nja, naguo makiuga atĩ mũrona kũhiana atĩa, haro nĩ yambĩrĩirie, nĩ ta andũ maretereire haro yambĩrĩrie ĩtuthũke ĩtuthũke, tondũ o rĩ marĩaga mbica. Rĩrĩa tũrona ũru rĩrĩa andũ tũrarĩa na gũkũ na kwa nĩguo marakena ĩ tondũ maigua nĩ kĩndũ ta entertainment rĩrĩa marona hakĩya hau ũguo hakĩya harĩa ũguo kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩao. No rĩu ndaigua andũ a biacara nĩ tũramera ũguo tiguo kũhiana maũndũ marĩa mũrerwo mangĩhiana nĩ macio nĩ gwĩcirĩrio mangĩhiana no tiguo marahianire. Rĩu ona andũ ona tarĩ ingĩ ona andũ arĩa marendaga gũka ndaigua amwe nĩ mambĩrĩirie kuga nĩ megũka ona twĩna ageni maigana ũna marauga rĩu nĩ tũgũka tondũ rũgendo rwitũ mambĩte gũtĩria rũgendo rwao no nĩ mauga nĩ megwĩka ũrĩa tondũ maraiguire rĩu ũrĩa ndũĩ ngũĩ ciambagĩrĩria ũkĩambĩrĩria-inĩ no nĩ maraiguire ũhoro wa ngũĩ hatirĩ. Ĩ ũhoro ũyũ wĩkĩrĩa wa cira ũyũ wa igoti-inĩ na kĩ gĩothe ũndũ ũcio nĩ ũramũmakia mũno ta andũ a biacara? Andũ a biacara ndigwĩciria mũno nĩ tũramaka mũno tondũ mũndũ wĩ katho hanini rĩ nĩ ũrona hatirĩ na kĩrĩa hatirĩ na njĩra ya gwĩka ũrĩa ya kũhotana tondũ ona warora kĩrĩa wa mabũrũri marĩa mangĩ rĩ ndianaigua no uge atĩ ng'ania gwathire cira akĩhotwo ndiguĩte cira ta ũcio mũndũ wathire akĩhotwo. Koguo cira ũyũ rĩ ona mũingĩ na harĩa andũ aingĩ marona ũthondeketwo rĩ ndũthondeketwo na handũ homĩrĩirie tondũ na indo imwe twaiguire mbere rĩ nĩ ta cirathengirio. Rĩu indo imwe andũ maugaga atĩ anga andũ maingĩrĩte macini-inĩ rĩu ũhoro ũcio nĩ tũtarĩ na ũma tondũ ũngĩrarĩ cira-inĩ no nĩ ũroneka ta ũtarĩ ho. Rĩu maũndũ ta macio nĩ marekĩra andũ ũmĩrĩru makona atĩ cira ũyũ nĩ to gwĩka ũrĩa nĩ to gũthira. Nĩguo Akenya nao nĩ ũrona ta mamũkĩrĩte rĩtana rĩa thayũ kwendana ta ũrĩa president akoretwo agĩtwĩra ũhoro wa thayũ na ũrũmwe? Nĩguo ndĩrona tondũ rĩu ona ũngĩrora andũ a mwena ũcio ũngĩ wa opposition rĩ ona andũ ao nĩ mambĩrĩrie kuga nĩ marenda thayũ tondũ rĩu kwambagĩrĩria gũthũka Mombatha na Mombatha ũguo nĩ mauga nĩ thayũ rĩu menya tarĩ nĩ mamenya atĩ Mombatha gũtirĩ na ũru. Angorwo nĩ kũrĩa kũngĩ no igua mũndũ makiuga kwĩna thayũ rĩu ũkarigwo na hatarĩ hau hatarĩ na thayũ handũ hanini harĩa hagĩkorwo hena ngũĩ no andũ arĩa aingĩ marauga kwĩna thayũ na mũtarii ndũĩ oe Mombatha Nairobi angĩkorwo Mombatha gũtirĩ kwĩna kĩrĩa kwĩna thayũ. Ĩrĩrĩ ĩkũngĩkwo atĩa tũtige gũtegemagĩra atarii mũno ta rĩu ta inyuĩ ahũri a biacara cia mĩkawa na kĩ gĩothe tondũ anga hĩndĩ ciothe tũkorwo twetereire atarii moke na gĩthurano gĩoka biacara igathiĩ thĩ economy ĩgathũka. Ona nĩguo ndĩronete atongoria amwe a kanitha makiuga atĩ nĩ gũbatiĩ gwĩkwo ũndũ ũkweheria hahũ o thutha wa mĩaka 5 tondũ ta rĩu gũtuĩka atĩ tũtikũhũra biacara kiumia kĩgima kana ciumia igĩrĩ rĩ githĩ ti hathara nene? Nĩ hathara nene mũno ĩyo ngarana. Rĩrĩa njĩga kwaria haha ũguo nĩndaugire atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo kũrora he maũndũ maingĩ mangĩrehe kĩrĩa mangĩrehe wonjorithia kana mangĩrehe tourism tiga rĩu athũngũ tondũ gwĩ kĩndũ twĩtaga domestic tourism. Domestic tourism nĩ kuga ithuĩ tũgaceranĩra angorwo nĩ andũ a me Rift Valley magoka Central angorwo nĩ arĩa me Central mathiĩ kũrĩa kũngĩ. Ta rĩu mũthenya ũngĩ ta wiki ĩrathirire ndarĩ Mombatha kĩrĩa mũgano mũkawa ũrĩa mũkawa Mombatha no naiguo ndĩ wa gũkũ atĩ ona kũngĩkorwo kwĩna ũndũ niĩ ndingĩtiga gũthiĩ no rĩu nĩ ngũ encourage korwo no andũ othe no mahote gũceranĩra tũtingĩnindia athũngũ tondũ no ũkauma Rift Valley ũgoka Kiambu tũgathiĩ kuona marĩa ma gwitũ mũndũ akauma Turukana ũgoka Nyeri kuma Nyeri ũgoka Kiambu ũgathiĩ ũkĩonaga maũndũ ũtarĩ wona. Rĩu maũndũ macio mekũrehe domestic tourism na ũingĩ. No ndũgũcera nĩ kĩrĩa nĩ mbeca ndũĩ ũgĩcera onagwo no mbeca rĩ ti mbeca nyingĩ ũguo ũgĩthiĩ kwanyu tondũ waigua angorwo nĩ kuma tuge uma kũrĩa kũraihu mũno Turukana ũngiuma Turukana nginya haha rĩ kĩndũ ta 1000 kana 3000 katiguo kinya Nairobi. Rĩu ũngĩtũmĩra 3000 na wone andũ arĩa angĩ maikaraga rĩ ndũĩ ona ũkuma na kũu na ũngĩ ũngĩ. Nĩ koguo nĩ wega gwĩkora gũceranĩra o ithuĩ enyewe na rĩu nauga tũgatiga gũtegemea andũ a nanja na tondũ andũ a nanja maigua hau hanini morakũra na rĩu magatũtiga twĩna thĩna. Ta rĩu Mombatha hĩndĩ ĩno gĩthurano gĩtanakinya nĩ ũndũ wa guoya marĩ naguo mĩkawa mĩingĩ ndĩrarĩ na andũ koguo andũ aingĩ nĩ mabutirwo wĩra rĩu ningĩ mambĩrĩria ningĩ kũmandĩka o kahora no naigua rĩngĩ mũndũ ndarĩ na mategemeo mangĩ no kawĩra kau. Koguo hingo ciothe korwo twĩna andũ aitũ andũ aitũ nĩ ta tũrategemea tũtingĩkorwo twĩna thĩna ũcio tũtingĩkorwo twĩna guoya tondũ nĩtũramenya atĩ andũ aya ona marehe ngũĩ Kamau ndetiga gũthiĩ Mombatha na Onyango ndetiga gũthiĩ Nairobi ndangĩtiga gũthiĩ tondũ nĩ kwao Na kuu nĩkũrutaga wĩra. Nĩguo. Thengio mũndũ ũgwĩtwo Benjamin, thengio Benjamin wĩ harĩa Cakarauga nĩma biacara nĩ ciambĩrĩirie kuoya ciugo cia president nĩ iracokereria thayũ mũno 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 makĩria, na thayũ nĩ kĩndũ gĩa bata thĩinĩ wa bũrũri ona thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũkoragwo tũkĩruta na biacara ciothe. No harĩ na mũndũ ũngĩ haha mwanĩki aroria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa anake aitũ mangĩteithio makorwo makĩona mawĩra. We wĩ ta investor nĩ mũciragia ũhoro wa andũ aya na ũngĩra thirikari ta cia county, thirikari ya bũrũri atĩa nĩ tondũ wa youth ĩno nĩ andũ athomu no matirĩ mawĩra. Rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ, tũtiugaga thirikari tusaidie, no tukuga atĩrĩrĩ thirikari tũteithanie, na gũteithania gwitũ nĩ ta ũrĩa twauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa marongerera access ya kũingĩra mĩkawa-inĩ ĩyo noguo marongerera mawĩra, tondũ wona kuongereka andũ atatũ kana ana nĩtuongerera mũruti wa wĩra ũyũ ũmwe. Koguo o ũrĩa maratũhe ũhoti noguo rĩu twahota gwĩka atĩa kwandĩka andũ makĩria na kũrĩ na toguo wiki, na macoke matũthomithĩrie andũ wega, tondũ thukuru nyingĩ iria twĩ nacio cia irathomithania utarii, tiga rĩu ta utarii college ici ingĩ nĩ irakorwo ciĩna shortcoming nyingĩ mũno, tondũ marathomithia andũ ũhoro wa mariko na matirĩ na riko nginya thukuru, marathomithia ũhoro wa itanda, matirĩ nginya itanda thukuru-inĩ icio. Koguo mũndũ agĩũka wamwĩra arĩ gĩtanda akũria ngwara atĩa, ngwara atĩa, kana kĩaragwo ta ũrĩa njaraga gwitũ mũciĩ, ũkamwĩra hĩti ũguo itanda cia mũka ciaragwo ũndũ ũngĩ. Nĩ athiĩte thukuru no ndonirio practical. Ndonirio practical. Rĩu magerie gũtũrehe kũrehe andũ a practical, andũ a wĩra wa moko. Nĩguo tondũ ũcio noguo ũngĩhota gwĩka ũrĩa Na wĩra wa moko ũrĩ kuo kwa ũingĩ. Wĩra wa moko wĩ kuo kwa ũingĩ, ndwagaga. No discrimination yao, mũndũ agoka erwo rĩu ũkwamba ũrute ha wĩra wa serving kĩndũ ta mĩeri 3, akona wĩra ũcio nĩ mũritũ mũno. Nĩguo. Gũcabwo. Rĩu rĩ, rĩu ngarana rĩ, mũkawa ũyũ waku ũgwĩtwo Rainbow Resort wĩ kũrĩa Ruiru rĩ, nĩ gwĩkagĩrwo maũndũ maingĩ mũno, mĩcemanio, maũndũ ma family, ona gũtingĩaga hihi ibindi cirekondagĩrwo kuo na maũndũ mangĩ maingĩ mũno mathiaga na mbere mũkawa-inĩ ũyũ. Weciririe atĩa gwaka mũkawa mũnene ũguo gatagatĩ ka Ruiru? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wa gũthumbũra? Ngarana kũiganaga atĩrĩrĩ, o mũndũ arĩ kĩrĩa etĩirwo, na mũndũ ũrĩa etwo ndarutaga nĩguo akona baita, arutaga tondũ kĩu nĩkĩo calling yake, kana nĩ ekũrĩhwo kana ndekũrĩhwo. Koguo rĩu calling yakwa yakinyire nĩ ya gwaka mũkawa rĩ, nĩ njake mũkawa warĩka ndĩho no wega, akorwo itarĩ ho no we No wega. No wega. Rĩu thĩinĩ wa gwĩtwo gwakwa ũkĩnjĩra no mũhaka njake mũkawa ũrĩa andũ marĩũkaga, ndakaga mũkawa ta kĩruru, tuge ta kĩruru kĩrĩa ndonaga mũndũ angĩũka agĩthiĩ angĩkorwo nĩ kũruta Nairobi agĩũkaga kwamba kũhurũka, kana rĩrĩa arenda gũthiĩ handũ harĩa angĩgoka kwĩyoga. Rĩu maũndũ ta macio nĩmo ndaroraga. Na ngĩona rĩu andũ me kĩrĩa mabatiĩ nĩkĩo. He mũndũ ũgũka arenda gũkoma, he mũndũ ũgũka nĩ mũnogu. Maũndũ macio nĩmo ndarorire, ndaroraga mothe. Rĩu maũndũ macio nĩmo matũmĩte kũruta Rainbow Resort ũgũkora kwĩna amenities icio ciothe, ũgũkora kwĩna jacuzzi na sauna na steam na massage na saloon, kuo atĩ ũngiuma kũndũ ta Mĩrũ ũke ũgĩthiĩ Nairobi ũkambe kũingĩra Nairobi tondũ ũka na rũkũngũ, amba ũingĩre ku resort Kũndũ ta kũu, nĩguo wambe ũthambio, twara ithondekwo, ũgĩthiĩ Nairobi rarume kuo auma obici ya mũnene o kona-inĩ ĩyo. Biacara cia mĩkawa nĩ hũthũ kana nĩ nditũ, especially thĩinĩ wa bũrũri ta ũyũ witũ wa Kenya? Ndũĩ mũndũ ũrĩa arutaga ndonae mũritũ ta ũrĩa arutaga wĩra wa kĩrĩa wa television ngarana guo gũkĩrwo challenges ciaguo. No tũtigua nĩ mũritũ tondũ nĩ wĩra ũrĩa tũrutaga, tondũ angorwo nĩ kũruga rĩ, tũrugaga o ta mũciĩ, o nĩ tũkongerera ujuzi ũngĩ ĩ wa andũ arĩa magĩthomeire wĩra wa kũruga. Angorwo nĩ gũgĩtabarĩra maũndũ maya mangĩ, tũgacaria andũ arĩa mena ujuzi No ũcio. kaĩ cia mũkawa iticamaga ta cia mũciĩ? Nĩ ũndũ irugĩtwo nĩ andũ mathomeire wĩra wa kũruga. Nĩ mĩtukanĩrie ya irio nĩ mathiĩ na ndagĩka na mathaa ma kũruga, he maũndũ maingĩ maroragwo. Nĩ ũkuona thirikari ta thirikari cierĩ, ya bũrũri na cia kaunti, ta ikorwo cimwĩkĩre mĩtaratara mĩega ya kũmũguna na kũmũteithia mũrĩ ta onjoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩgetha ona mũkahota kwandĩka andũ kwa ũingĩ? Twĩna thĩna wa policy cia thirikari ici cierĩ, tondũ rĩu thirikari ya kĩrĩa, thirikari ĩno ya kwanja ĩno ya county rĩ, ndĩrahota Kũruta policy njega ikoniĩ ũhoro wa wonjorithia wa mĩkawa. Matirĩ marakorwo mena cio, kana iria mekũhota kũnyitania utalii na mĩkawa manyitanie wega, matirĩ marakorwo mena policy icio. Koguo marĩ o mũtaratara-inĩ wa gũthondeka. Thirikari ĩyo nĩ ĩgeretie mwena wao, no ona no ĩtigairie, no ĩtigairie gũthondeka policy njega iria igũtũteithia ithuĩ. He maũndũ matigairie. Ta marĩkũ ũguo nĩmo ndĩrenda ũtarĩrie policy? Nĩ tuge marĩa rĩa mbere ta macio mandakwĩra makĩria ma kũrora gũthondeka andũ, gũtrain andũ a wĩra wa moko. Ningĩ he maũndũ mangĩ makonainie mĩkawa ya na nja. Ĩyo nĩ tũthumbũraga mũno, tondũ waigua andũ aya mena mbia ciao ti ta ithuĩ, tondũ ithuĩ tũrategemea gũkũ, nao marategemea na kũrĩa, na mbia ciao mũno macitigaga gũkũ, marĩhagĩrwo na kũrĩa. Koguo naigua thirikari ĩngĩ ĩrĩa ĩkũheana mawĩra maingĩ mĩkawa-inĩ ĩno ya kuma na nja, nĩ makoragwo makĩhinyĩrĩria andũ atũria a bũrũri ũyũ, tondũ atũria a bũrũri ũyũ naigua matirĩ na njĩra ĩngĩ ya kuona mbeca. No waigua mũndũ angorwo nĩ kĩtuge ta mĩkawa ĩrĩa ĩroka, kwĩna mĩkawa kĩndũ mĩkawa 5 kana 6 ĩgũka thĩinĩ wa between this year and next year ya kuma na nja, kĩndũ ta Marriott na Ramanda. Mĩkawa ĩyo nĩ ĩroka, no mĩkawa ĩyo ndwaigua kĩhumo kĩao nĩ na nja. Nĩ rũraya, ti gũkũ. Koguo na mbeca iria bakũrĩhĩrwo naku na kũrĩa, rĩu inyuĩ mũrareherwo matigari. Na apart from that, aruti a wĩra ao arĩa anene aingĩ maumaga na nja. No rĩu mangĩtũra mathondeka policy iria igũtwambĩrĩria, no tũkoragwo tũkĩgunĩka mwena-inĩ ũcio. Ũguo biacara cia mĩkawa, tondũ ĩno ikarĩte Ngeretha mũno rĩ, na kũu nĩ mathaitagĩrwo mũno nĩ thirikari ciao gũkĩra kũndũ ta gũkũ? Ĩni, rũraya nĩ maroraga mũno, tondũ rĩu angorwo nĩ mĩkawa ya thirikari, nĩ mĩcemanio ya thirikari, ndĩngĩamba kũheo mũkawa wa andũ a na nja, mambaga kũhe andũ ao, tondũ ũngĩrora wĩra ũrĩa ũraheanwo nĩ thirikari, ũrona angorwo nĩ kũruta Ngeretha, maramba kũhe ũyũ nĩ mũkawa witũ Hilton, nĩ mũkawa witũ, koguo twambe tũmahe wĩra. Angorwo nĩ andũ arĩa maroka ageni a thirikari, makoragwo mũno mĩkawa yao. Ũguo inyuĩ ene mĩkawa gũkũ kana mĩkawa ya gũkũ, thirikari ndĩmwĩciragia na hanini? Thirikari yatua kũheana ĩthiaga rĩu wahota kuona mahota gũthiĩ kũndũ ta Safari Park, mũkawa ũcio nĩ wa gũkũ, yes, no mwene nũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria. Na mĩkawa ĩngĩ ndikũmĩgweta ĩno, kwĩ mĩkawa ĩngĩ mĩingĩ ũcio. Investor no? Investor no? Mwene no? No mwene. Koguo rĩu ũmenye atĩ investor ũcio rĩrĩa rĩambĩrĩria kũgaya mbeca kana kũgaya mbeca ciake, ici ciake nĩ irĩthiĩ iria nyingĩ na nja, itirĩtigwo gũkũ. No angorwo wa gũkũ ndũrĩ na njĩra ĩngĩ, no mũhaka ũcitige kũ. Thengiũ. Reke tũhũmũke, tũgĩcokereria nĩ ngũrora ciũria na moni iria mũratũtũmĩra. Nĩ ndona kwa ũingĩ mũno haha 22488. Tũrarora ũhoro wĩgiĩ ũteti na wonjoria. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo Julius Kamau, nĩ mwonjoria kuma kũrĩa Ruiru. Tarora wareherwo kĩ hau gĩkombe-inĩ. Niĩ nĩ ninire nyongerera.